Good. Regio gethie na mbere na kwirorera Inoro TV tafarire no ne Inoro rucine tukurehagira nie Kamau wa Kang'ethe na Njoroge wa Githĩnji hamwe na ageni aria twetaga thĩinĩ wa studio hatari muthutukanio gutire mundu tutangita oke urio ciuria na arie na inywe na ciuria iria turagia ni iria mututumagira kwitukira namba ya SMS 22488 mugeni na katumweka tweka atia turoraga demand iria iroka na ndeto iria cire kwenega tukamenya no murenda kuigua na oka ari mucokaga mukoiga atia uhoro wake jetekeria twamukire o ringi senator wa county ya Kiambu Mheshimiwa Paul Kimani wa Matangi na rikia kwa mukiro ni Njoroge wa Githĩnji na riu ni agioka metha-ini haha ngikaire ya mohoro. How are you, my brother? Tutiregaine nego tutiregaine mwako uyu ndikuonete tutionanite ona ndira kembite gukihura ngoro ngari gwatirire karigo gwathi atia kare neha kwahitanire na ndojiri last year ni twa Skype muno na Njoroge nawe nego ni twa Skype maita maigana ona na ningi of course corona gituma tucenjie miaririe na mithiire neguo ndakena ne gukuona Kamau na ndakena ne kuona nginya Njoroge na ukigena mweke wa kwaria na andu iturujine rori Inoro karibu sana ndatigirire wina baigire thiine wa TV kuonekana kana kwendekana muno ni andu ni rorerie uturaga urio baigire kana no akinyire na mbemwe atucidete na point nini muno na gitumika na mbemwe atucide na point icio ri ne ruga otherwise tumutenyeretie muno na no na mbemwe akire haha turi ndatigire thiete wega muno tuthiete wega muno session ya Inoro TV thiini wa Kenya na nja wa Kenya ni ri erorerie ngi muno ndimacokerie ngatho ni o matuigete hau twakorwo twi namba igire Kenya ngima ati uria wibere ito no Citizen TV na no ituri senetari karibu sana. Thank you. We ni wititwa Sagana? Sagana ne ndirathi. Sagana ne ndirathi. Na Sagana 3. Kiuria giki kia kana mundu ni mwete kana ti mwete ri. Reke ndigicokia na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu gutiri kindu kia bata gucokia kana kuhe andu uhoro wa ma uria uri. Sagana ni retanirwo na Sagana yetanwo yerirwo kana iraniriirwo irerwo atongoria agicigo kia Mount Kenya niete guthie kuria Sagana nigetha mathi macokanirie na maranirie na moranie ni njira iriku tungihota guthie na njoke njuge atiriri andu marikia gutumirwo ujumbe ucio kana kwarikia kwanirirwo na no ngwire horo wa thimu yakwa ihaha na andu akwa wabici gutire nie marwa nyitete acha ona mamwe ona gutire message ndena haya kugati we mwete Sagana no yanirirwo yerwo ati atongoria ni metwo ri ndi umwe wale mathuritwo thiine wa gicigo kiu ukamenya we umwe wa guthii no atongoria aria riu matari athure kwarikia gwitano mundu othe muthure ni gwacokire kuranirirwo makerwo ati angikorwo ni ukorwo ugiuka na kwina atongoria angi mekuria matura-ini no tuhe maritwa maruta eri kana atatu kana ana angikorwo ni atongoria aria metagwo opinion leaders kuria nigetha ona mahote kugia na mweke moke koguo reke njuge ati uhoro wigie kindu ta formal invitation iria itagwo formal marwa kadi ati marwa kadi gutire invitation ni tu ni wakorwo wi mutongoria wa Mount Kenya undu wake hihi ngienda gutheria ni ati ndirona magatheti na ringi makiuga ati ni mucemani wa BBI ni mucemani wa BBI ni ngithie ndirathie ndena meciria mamwe na ndirehoka niguo kuri ati ni mucemani wa gucokaniriria na kugeria gucaria kihonia kia maundu maria me thiini wa gicigo kia Mount Kenya kana kirima-ini muno makiria ni undu wa njatukano na gukorwo tutekwaria na rurimi na kanua na miario imwe nigetha tuthie tugerie gucokaniriria maundu gutire hindi tungikorwo tugithie Sagana gukorwo ati agenda itu ni imwe ya BBI. Aya good riu ri Mheshimiwa Kimani wa Matangi he marwa marandikirwo muthenya wa ira na mayurite gatheti-ini cio muthi marandikirwo ni abunge 41 hari makiria ma abunge 100 aria makoragwo Central Kenya kuringana na vice chair wa kiama kianyu David Murathe aria Murathe arauga ni abunge inconsequential ni kwirika kwandikwo o marwa mangi ni Senator Irungu Kang'ata makuga BBI ti popular Mount Kenya ndiwe maoni maku kana ugiuga atia uhoro wigie mutugo uyu wa kwandikagira president
marua riu ari kwandikirwo marua thabari ngire maundu mau tumathutukani makorwo me maundu mere wa mbere mutugo wa gukorwo tukiandikira president marua makamba gutwarwo kwi thiini wa nyumba cia mohoro media na ki ucio niguo ingeba njige kando njuge ucio ti mutugo mwega wa mutongoria muthure tondu urikitie guthurwo wina njira wina channel cia kuhota gukinyia horo cio tondu ithene tuthiaga bunge tukaraniria ni tuli micemanio ni tuli kamite tuikaraga ni kuri aria mathuritwo thiini wa kiama tondu tariu ni ngiuma kana mundu ungi muthure uthie kuria wabici ya Jubilee kana no hure thimu guku kwi munene ona angikorwo ndekuya thimu yaku we mwenyewe direct kwina njira nyingi cia ona andu cio macokanire me 41 no mahote kugia na mweke wa kwira president ithu turenda kwaria nawe na matumane kana ona mamukinyirie mugambo uriku koguo tweheranie undu wa gutuika ati njira iria njega ya kwaririria especially maundu maitu ithui andu akuria kirima-ini ri andu a Kenya region ri tukwenda tukorwo tugicira cira witu king'ang'a-ini kia twiroreirwo ni nduriri iria ingi cia bururi wothe gukorwo ati maundu maitu nimo marandikwo kuria magatheti-ini nduri uraigua ati abunge a Baruya mandikire Mudavadi marwa kana wetangura ati makimuchongwa nduri uraigua abunge akuria Siaya kana Nyanza mandikire Raila nduri uraigua abunge a Rift Valley mandikire Ruto na gutikuga ati andu acio ni maiguithanagia maundu maria mothe makoragwo menamo no mena njira cia kwaria ndigwicira handu ukorete Joho makirwa good na balana na andu engi na gucoka gutuika ati ni magayuka na hena andu marandika marwa koguo ingenda kwira andu aitu tuhige tutuike tutige gucoka na thutha tondu tukoretwo turi andu onge kuma tene agikorwo ni kwaririria maundu maitu ni tumenye ati maundu maitu twagirirwo ni gukorwo tugicoka keheri-ini thutha wa hema tugaikara thi na tikuga ati nike oigwa ndegatere kama maundu mau tumathutukani makome maundu meri njira kana mutaratara no tikuga ati andu acio matiri na undu maraiga na tikuga ati andu acio ni aguruki na tikuga ati kigo kiwa ati inconsequential ti ati ni andu inconsequential acio ni andu athure koguo mundu e muthure na akaheo mandate ni muingi wa kuria wa munengerire tigiti na agithia gitonya bunge na akihitithio ucio ti mundu inconsequential na koguo ningi tutingioara-ini yo ati aguthia ati tugikagiria andu moko tukiuga ati tutikumathikiriria ati inyu hatiri ndu muraiga ningi twathie njira yo ni twathukia muno makiria twagire gukorwo tukimenya ati andu ahena undu marageria kuga na tuyuria atiriri niki kiratuma makorwo makianirira makiuga maundu maya nigetha twarikia kumenya undu uria marenda kuga kana twamathikiriria ri na tumere riu kiria tugwika ri tutikoria na njira no marenda tworie nayo ongorwo ni ta sagana yo na niguo ingenda kwira abunge acio 41 ri magite guka sagana niki matiuke kuo wona moka maigire marauga matietetwo matinvitetwo tathikiria kamau uthikiririe muno kuna andu akwa kuria guothe tuthiaga turi abunge reke gikwire horo ama na micemanio no yothe wonaga tugithii ni kundu kunini muno tukorwo twititwo ni andu ni kwaraniria maranagire kuigwa ati ni kwero ti andu ni magacemania no gutire handu reterera ati ni gukureherwo marwa makwa te me special koguo ri andu acio korwo turaiga ati ni mokire sagana mari andu 41 tuoka tuthikaniririe na inyui mahingirwo haria ngiti ni mero mutikuingira hindo tungicira ciro ngi tofauti muno tukiorana nginya na thigari icio kana andu acio ungihingira ate mundu wa guku gwito maundu koguo ingenda kurikia kaundu kau na kuga atire tondu undu ucio ni wa bata muno makiria hatiri wira tuguthi gukuruta kuria sagana kana undu tungithi kwaria wa bata angikorwo ona twathie tuikare thi na twarie tugacoka tume ningi turi na giciugo kingi kinene kia andu itu athure 41 kana 50 mari onja njira iria twoguo ni gukorwo tugithi na ndirehoka munene wa bururi tondu ni njui ni mundu onaga haraihu na ageciria na njira njega na nikio president agiuka kuria ni gukorwo akimenya atiriri message yake ria nene ri ni akunyitithania andu ni agucokaniriria andu ni akwira andu ariai na ruthiomi rumwe muri andu amwe muri a nyumba imwe iyo niyo message iria nene muno agirehera good haya nitugoka hari maundu maria maitu maria maratanywo kwario sagana no riri tugicoka hari marua ma senator mwanzako iruguka ngata hindi ira gucera Kiambu ni nyonaga mitoka yaku muno wa Matagi Foundation kwaja he andu ndacikorire thiini muno ikuria macinani kundu ntangeciririe no ikorwo iho meciria makoma makinjira wa Matagi ni oi ground wa Matagi ni athia ground iroiga ati horo wa BBI ground ya Kiambu compared na ground ya Murang'a kwa senator mwanzako wakorire gari cia foundation ya Matagi cikuria macinani cigiteithia muingi igiteithia kwanja ni kundu kwari mathiko thengio muno tondu kuma hindi no guoka corona nitwaheanire nginya mitoka ya guthie kiheaga andu mai na kumehera sanitizer na maundu ta mau tondu
Ũngerega kũrerera andũ aku wĩna mweke ona ngĩkorwo ũracoka hanini mũhuko nĩgetha andũ aku mahote onao mũkinye nao harĩa kaberere hatirĩ ũgĩtũmia ona kĩmwe kĩagĩrĩirwo gũtũma ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria tukĩige ũcio kando wanjũria ground ni tondũ ũtindaga kuo nĩ mũndũ ũragĩthiĩ nginya mathiko-inĩ rĩ mũndũ ũragĩthiĩ gũkĩhoria mĩaki na gũteithia andũ rĩ githĩ ndakĩrĩ na raia roiga atĩ ũhoro wa BBI rĩ niĩ ngoretwo ngĩwaria na njĩra ĩrĩa ĩtagwo wazi nĩgetha andũ makahota gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ BBI ikairĩte wa mbere kamũ ũmenye BBI ĩrokire ihinda-inĩ iritũ harĩ mũtũrĩre wa andũ a bũrũri wa Kenya tondũ ĩrokire hĩndĩ ĩrĩa corona ĩ igũrũ corona nayo ĩrokire ĩna maũndũ maingĩ ma kũhingĩra andũ mabiacara ĩroka ĩna maũndũ maingĩ ma ciana ciratũraga mĩciĩ ĩroka kĩhinda kĩrĩa ningĩ arĩ ciana ciikara mĩciĩ ciracokio kũrĩa mathukuru-inĩ nĩgetha cituke nĩ cenje kũrĩha bithi biacara nĩ njũru kinya ikuũ cia andũ arĩa marakuĩte mĩciĩ na marĩa arwaru na koguo ndĩragĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ ĩrokire kĩhinda andũ mena moritũ maingĩ mũno makĩria na koguo ĩgĩthiĩ gũkinyĩrĩra andũ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ ĩrakora mũndũ mũrwarĩre nĩ ithe kana nyina ĩrakora mũndũ biacara yake arahingĩtwo ĩrakora mũndũ wĩna mathĩna maingĩ mũno koguo ndũngĩ expect atĩ BBI ũrathiĩ gũkora mũndũ wĩna gĩkeno atĩ ũkũmĩamũkĩra athekete wa kerĩ ũndũ ũmwe wahĩngĩcanire mũno makĩria ũhoro-inĩ wa BBI nĩ gũtuĩka atĩ BBI nĩ yatukanirio na siasa iria itagĩrĩire atĩ wonio ũthiũ wa BBI ũkona Raila wonio ũthiũ wa kuuga atĩ ndũrenda BBI ũkona ũthiũ wa Ruto na koguo ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ meherie meciria mao kana ũrĩa mangĩenda kuona BBI na maũndũ marĩa me thĩinĩ magakorwo tu marona ũhoro wĩgiĩ siasa cia kana nĩ Raila kana nĩ Ruto reke ngwĩre niĩ mwenyewe wa matangi ingĩumĩra matũũra-inĩ no menye niĩ nĩ niĩ ũrĩa umwe ũrarũĩrĩire nyamũ ĩno ĩtagwo one man one vote one shilling mĩaka 6 ĩroka gũtuĩka atĩ nĩ ahĩtũka no ndathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ ndũngĩigua mũndũ akĩnjũria atĩ wa matangi one man one vote one shilling rĩ rĩu thĩinĩ wa BBI nĩgetha tũmenye rĩu nĩ twahotana kĩa biũ ũraigua mũndũ akũria atĩrĩ we wa matangi rĩ wĩ mwena ũrĩkũ wĩ mwena wa Ruto kana wĩ mwena wa Raila mũkĩaria ũhoro wa BBI na kĩo ngĩenda kuuga atĩrĩrĩ rĩu maũndũ marĩa merĩ matũmĩte BBI ĩkorwo ĩna ũritũ kũiyũkio nĩ andũ aitũ kana andũ magakorwo matukanĩirwo rĩ nĩ mathĩna ma corona na Raila na Ruto ma corona biacara gũthũka andũ gũkorwo matirĩ na mbeca nĩ maretio bithi na kĩ na wa kerĩ gũkorwo ningĩ nĩ anyitithĩnio gĩ siasa no wa gatatũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa BBI ũmĩthome yo yenyewe ũigue maũndũ marĩa ĩroiga he maũndũ marĩa ĩroiga maũndũ ma bata mũno mũno makĩria mena umithio harĩ andũ a gĩcigo gitũ ũguo nĩ njega kũrĩa na koguo rĩ tarĩu reke ndĩgĩkwĩre thĩinĩ wa document ĩyo hena maũndũ megiĩ ũhoro wa one man one vote one shilling hena ũhoro wĩgiĩ ũyũ wa gũtuĩka atĩ gĩcigo gitũ hĩndĩ ĩno twatũra tũrũagĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ Ruiru na kũndũ kũrĩa kũngĩ ona Gikuyu na kũndũ kũingĩ ona mĩena ya Nyandarua na kũndũ kũrĩa kũngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twahacirwo hĩndĩ ya thirikari ya Moi mathiĩ gũthondeka tũ constituency tũingĩ mũno twa andũ 20 na 30 nĩgetha magatũhotaga thĩinĩ wa bunge tondũ maigane marahĩtũkio ũndũ mahĩtũkagia na wĩingĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa bunge ũyũ nĩ mweke witũ wa kuona chance tũtangĩona rĩngĩ ya gũtuĩka atĩ nĩ twarehe bunge acio nĩ twaiganania nĩgetha ũndũ wothe ũngĩtuĩka nĩ wa gũtuo andũ itwa bunge me kũndũ kũrĩa na ũhoro ningĩ wĩgiĩ ũhoro wa mbeca icio ũraigua cirĩ ugatuzi na 35% cia gũtuĩka nĩ igũthiĩ kũrĩa na ũreke ndĩtĩrithie hau na ndagĩka ĩmwe tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ nĩ maroria makoigua makĩũrania atĩrĩrĩ mbeca ici angĩkorwo thirikari ndĩratwara 15% 35 nĩcio makona kiuria harĩ ũhoro wa BBI atĩ nĩ kana atĩ thirikari nĩ kũhenania ĩrahenania kana BBI nĩ kũhenania ĩrahenania ũhoro wĩgiĩ 35% ĩngĩhĩtũka gũkorwo atĩ maandĩko-inĩ ma katiba ĩroiga atĩ mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ 35% uchumi wagĩra mwaka ũyũ tũrorete na ũrĩa ũngĩ ti atĩ nĩ igatharũkio igũikara iriugaga irio 35 na ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩgetha andũ aitũ maelewe harĩa ngereire mbara ĩno wona ndarũa ya one man one vote one shilling yathũkagio nĩ ũndũ ũmwe tondũ andũ arĩa na kũrĩa mena na kũrĩa North Eastern na kũrĩa kũngĩ mamenyire tũgĩthondeka katiba ĩrĩa ya mbere magĩthiĩ magĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa katiba hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũtekũmenya mwaka wa 2009 na 2008 population ciao iria mahĩtũkĩtie ya maheni ya mwaka wa 2009 mathiĩ mamekĩra thĩinĩ wa mabuku ma thirikari magĩcoka magĩkĩra ũndũ thĩinĩ wa katiba ũrĩa ugaga atĩ mbeca nyingĩ ciragayo hĩndĩ ĩyo kũringana na
onene wa county na andũ arĩa mekuria na ningĩ macoka makiongerera uingi wa andũ na nĩ maramenya atĩ mathabu marĩa marehire na maramenya kwao nĩ kunene no andũ ti aingĩ no still onacio nini rĩ nĩ maramenya atĩ nĩ mahenanirie ndaheaga andũ mũhiano ngamera atĩ tarĩu county ya Mandera ĩrakuaga mbeca cia andũ a Kiambu, andũ a Nyeri, andũ a Murang'a, andũ a Laikipia, andũ a kũndũ kũrĩa kũngĩ na Naikuru, andũ makĩria ma milioni 1.5 mbeca iria marakuaga nĩ makĩria ma bilioni 4 oro mwaka cia tũhũ ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũndũ gũkũ kũngĩ tondũ nĩ mahenanirie na nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ aitũ tũkorwo tũgĩciria mũno na tũrore tondũ wa rĩrĩ ona wĩgwe ciĩrwo atĩ thaa ici thirikari nĩ mandĩrĩ na mbeca tondũ nĩ thirikari ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe tondũ wa maũndũ maya ma corona rĩ ti atĩ nĩ gũtuĩka atĩ thĩna ndũtũraga na nĩguo gĩkũigire kana tiguo nĩguo koguo mbeca cionekana mwaka ũyũ tũrorete kana ũrĩa ũngĩ kana no gakorwo wĩ thirikari hĩndĩ ĩyo rĩ gwatuĩka nĩ 35% cirathiĩ rĩ nacio cigakorwo cigĩka atĩa ũrĩa wĩ thirikari nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ũndũ angĩcenjia hatirĩ ũndũ angĩhota gũcenjia na koguo nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria BBI naguo nĩ gũtuĩka rĩu nĩ anyitithanirio na horo wĩgiĩ siasa gũtuĩka rĩu wona yonwo nĩ gaira wonekana ndegio nĩ ndaigua woga na andũ aitũ mangĩthoma document ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ morania atĩrĩrĩ na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩakwa rĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ korwo no tũhote kweherania ũndũ ũyũ tũrania atĩ nyamũ ĩno yahĩtũka tondũ ĩngĩhĩtia ĩhĩtũke Kamau tũtarĩ ho ithuĩ tondu umenye nyamũ ĩno irenda county assembly 20 na icio na inya utare county assembly iria cie Nyanza na iria cie Siaya na iria cie Western na iria cie Mombasa na iria cie mwena wana kũrĩa rũgongo ithuĩ umenye thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya twĩna county assembly kenda tuongerere Laikipia na 10 tuongerere Naikuru ũngĩka ithabu rĩa kuga 47 kũruta 10 ratigara 37 ona ũngĩruta cia Rift Valley 11 ruta 37 ruta 11 igũtigara 26 ũtigane ona 26 koguo ona tũngĩmĩrega ithuĩ na andũ a Rift Valley ona mameregere kwĩna ũhũthũ kana hũthĩra atĩ no mahĩtũkie kũrĩa kũngĩ mangĩmĩhĩtũkia tũtarĩ hore tũtingĩenda matuĩke ningĩ nĩ mahĩtũkia twikore haria hĩndĩ ĩyo katiba yarĩ na nĩkĩo nĩ wega kwaria ũhoro wayo nĩgetha tuge atĩrĩrĩ nyamũ ĩno tũigana tũkũmĩgũithia rĩ tũmĩgũithie tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩthĩinĩ no ti kũrega tũiga nĩ twamĩrega rĩ tuge tũramĩrega tũkĩmenyaga kĩrĩa gĩthĩinĩ twahĩtũkia tũramĩhĩtũkia na gĩtũmi good thank you matangireke tũguthũke nĩ ũndũ wa mathaa tũguthũke Sagana nĩ ndaigua wauga atĩrĩrĩ akondirahĩtia maũndũ maitũ gathĩti mũthĩ nĩ kwandĩkĩte by the way ukokeri horo wa mbeca iria tũhetwo o mwaka Mount Kenya nĩ tũmagĩrwo makĩria ma 100 billion no gĩcokia kĩu nĩ gũcokia kĩa mwĩroreri ũrorio horo wa barabara ya maurũri kana nĩ yanjĩtie gwakwo maũndũ maitũ nĩ ta marĩkũ maũndũ maitũ nĩ maingĩ mũno kama mabata mũno marĩa twagĩrĩire gũkorwo tukĩrora ithuĩ na ndirenda gũcoka mũno atĩ harĩ kamwene no kwĩragwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ atĩ siasa kana politics it's about interest ni interest cianyu na cia nĩkĩo wonaga mwathuru mwĩragwo thiĩ mũikare harĩa nĩgetha we ũgatwara maũndũ ma andũ anyu kana ma andũ aku metha-inĩ ya gũcirĩrwo na koguo kama ũngĩrora maũndũ maitũ ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya region wa mbere mbeca ici korwo nĩ cianjie gũka rĩu ona BBI ona ĩtarĩ ĩrahĩtũka nĩ tũrambire tũrongererwo mbeca twahĩtũkie ya one man one vote cioka mbeca icio ciũrĩire tũkĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ tondũ ithuĩ nĩ twaingĩhia andũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ bũrũri witũ kana mĩgũnda itũ nĩ yanyiha wa mbere nĩ atĩ tũngĩhota kũhakikisha atĩ andũ aitũ tũmaũndũ tũrĩa tumekaga mũno na tũmaũndũ twa biacara nĩ ahũria biacara nĩ arĩmi a mĩgũnda mĩnini andũ aya rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gũthondeka ithuĩ enyewe nĩgetha tũhote gũcindana na kũndũ kũrĩa kũngĩ tondũ wathiĩ harĩ mũrĩmi wa Kiambu kana wa Nyeri kana ona kũndũ kũrĩa kũngĩ kamũgũnda gake kanuthu ĩka aracindana na mũndũ wĩ Rift Valley wĩna ĩka 3,000 cia ngano twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩ ũkuona mbara tarĩ ĩno tũrarũaga ĩgiĩ kũhĩtũkia mbirũ ya macani na inyitane nginya na kahũa twarĩkia na macani tũthiĩ horo wa kahũa hĩndĩ ũraiga atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa mũnini kinya ũrĩmaga tũmacani tũigana ũũ thĩinĩ wa Nyeri thĩinĩ wa Kiambu thĩinĩ wa Murang'a mũndũ ũcio nĩ kũhota gũkorwo akĩnyitĩra kaũndũ korwo nĩ andũ makorwo makiuga atĩ rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mĩcinga itũ yothe ĩrarorererio hau twambe tũhĩtũkie ũndũ ũrĩkũ nĩgetha andũ aitũ meteithie wa kerĩ gwitũ gũtirĩ ũndũ wa bata mũno makĩria gũkĩra tũbiacara niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa mathondekire bill ĩno ĩtagwo small and micro enterprises bill ona nĩ ngwete thĩinĩ wa BBI
nyamå ä yo ndamethondekaga nä getha tå hakikice atä må hå ri wa biacara håka må ndå wä na gakioski må ndå wä na andå acio othe nä maranyitwo nä kä watho nä getha thirikari ä kä gaya mbeca ici wonaga igä tuä ka atä ici nä cianengerwo section area ici nä cia gå thiä kå rå gamia mumia nä rendete gå kua gukorwo kwina mbeca ciraigwo kando cia gutuika ati ici ni cia muhuri wa biacara munini na nikio ndathondekire mbiro yo na ikihituka twagirwo gukorwo tukiuria ati tungimioya na iguru atia wa gatatu ni horo wa uigiririki hari tubeca tunini turia ithuĩ tuonaga na nikio igua ngera atongoria aria mathuritwo thiini wa Mount Kenya ta governors manyitanite hamwe riu na senators na members of parliament no tuikare gikaro kimwe hari block yo yathondekagwo tukorania waiga like pia mwena uria na Nyeri na Kirari ni ate mangikara kana hinya wao we mwena-ini uriku nigetha tuone niki manginengerwo nigetha tumakurie kuringana na strength yao woka mwena wana guku Kiambu ri manyitanite na Murang'a ni ate mungikana andu ya tondu nao ni arimi na huria tu biacara tunini wathi mwena uri ungi ningi mwathi mwena wa Nyandarua ri na Kirana ni arimi a waru ri na ni maundu mariku mungithondeka makuoya andu acio planning ndigwire kama wena bilioni 10 uigite haha nduhiana mundu uragaya ciringi 100 koguo mwena bilioni 100 ta county icio 10 mwe hamwe ri mukiplan kana mukivanga ri mukuvanga maundu mena kioneki na mangihota kugarura muturira wa ugo neta kugega na regional government ni wega kana andu magie no na block ino yathondekagwo block ri yathondekagwo ya andu gukorwo magiikarania gukagia na uria wonaga ni kuri council of governors ya magavana mothe uria wonaga Mombasa ni kuri coastal region block uria wonaga mwena wa Rift Valley ona ni mathondekire itu ya Mount Kenya igacire wa kana na niguo wa bata muno ri thiini wa gikaroro kiu ri no andu marirutaga miario ya gukorwo tukiguithania tugakorwo tukirana atiriri reke ngwire kama una hena example na njira nguhi uririkane gitumi kiria giatumire Kibaki agitonya thirikari-ini mwaka wa 2002 ithuĩ hĩndĩ ĩyo twagayũkanĩte njatũka igĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Uhuru arũgamaga na Kibaki akĩrũgama gũgĩtuĩka rĩu nĩgetha Kibaki atuĩke nĩ atonya gĩtĩ-inĩ rĩ no ateithirio nĩ andũ a nanja magĩũka magĩtindĩka makĩmũtĩka kinya gũgĩkinya hĩndĩ ya Kibaki tosha nĩ kũririkana na Kibaki tosha yerwo nĩ Raila nĩ Raila waugire na hĩndĩ ĩrĩa atonyire na agĩtuĩka atĩ andũ arĩa mathiĩ kũmũtonyia gĩtĩ-inĩ nĩ andũ aya nĩo mamũteithia rĩ hau noho thĩna wambĩrĩirie tondũ magĩkinya harĩa mbere akĩnjia gwĩtio mũgeka akĩnjia gwĩtio kĩoro gĩa gũkuona ngari tũgĩkinya harĩa mbere rĩ makĩremanwo tondũ thĩna nĩ ũkire na thirikari nĩ ĩkarĩire gĩtĩ na thĩna ũyũ wambĩrĩria ũndũ ũmwe ithuĩ twambĩrĩria na njatũkano itũ koguo hagĩa na mweke mũndũ agerera gatagatĩ-inĩ gwatukanio wakinyia mũndũ witũ rita rĩrĩ rĩa kerĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici nĩkĩo ũrona gũkĩrwo Mount Kenya ta njĩra we kuma kamũhĩndĩ waciarirwo rĩ nĩrĩ ũrĩ wona Mũgĩkũyũ agĩikia mahiga mũndũ agĩkua keno gwitũ nĩrĩ ũrĩ wona kuma hĩndĩ ĩrĩa twahĩrwo wĩyathi na ũteti wa Mount Kenya region nĩ ũrĩ wona rĩ gũgĩtuĩka atĩ mwanake Mũgĩkũyũ no ngĩ atĩ maroya makahũrana na mahiga atĩ ũkaigua atĩ mũirĩtu nĩ akua makĩrũa gwitũ andũ aitũ ndaigua nĩkĩo ũguo ngĩkwĩra atĩrĩ rĩu rita rĩrĩ rĩa kerĩ ningĩ thĩna oro ũrĩa warĩ na Kibaki nĩguo ũtũnyitĩte ningĩ nĩ kwagĩa na njatũkano ukona atĩ ningĩ nĩ kwagĩa na gĩkurubu kĩngĩ gĩtagwo Tangatanga nĩ kwagĩa na gĩkurubu kĩngĩ gĩtagwo Kieleweke njatũkano ningĩ gĩcĩra kĩngĩ gĩa kũgerwo nĩ andũ kona nĩoka nĩ anyita andũ aitũ amero ũũ nĩ anyita andũ ene amero ũũ bara Gĩthũrai bara Keno bara kũrĩa kũngĩ rĩu tũthiĩte na njĩra ĩyo rĩ wĩkĩre kwa matangi reke ngwĩre hatirĩ ũndũ ingĩka ndũre ndĩriraga nĩguo tathurĩtwo nĩ mũingĩ wa Kiambu na ngaheo mandate ya gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mararũgamĩrĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya na mbica itũ ũrĩa tũhiana ũcoke ũkorwo njoke atĩ ũkorage atĩ ndĩ handũ ndathire ngorwo ndĩ ũmwe wa kũgaya andũ aitũ atĩ gwĩtuĩka atĩ niĩ ndĩ mwena ũyũ na inyuĩ mũikare mwena ũrĩa ũngĩ niĩ nyendaga kwĩra andũ mũndũ nĩ ige ũrĩa kwenda no mũrũgamo wakwa nĩ ũyũ ũmwe tu atĩ ithuĩ tũkahotana tunyitanĩte tu na koguo ndingĩenda gũtonya oro na kĩmwe atĩ ndĩkũrĩa atĩ Tangatanga kana ndĩkieleweke niĩ thurĩtwo nĩ mũingĩ na hĩndĩ ndathurirwo 2013 gũtiarĩ Kieleweke na gũtiarĩ Tangatanga tondũ rutwo kĩndũ gĩkĩ kĩmwe nĩwe wĩna kamĩtĩ ya transport gwĩ bara tũrerwo ĩrakwo Mau Road nĩ yanjĩtie kana nĩ ciĩranĩro iria nĩguo mwĩroreri mũritũ ũrĩa kĩũria kĩu kana nĩ ciĩranĩro barabara ya Mau nĩ nyambĩrĩrie na nĩ ĩrathondekwo na
tuthiathiete maundu ma 2030 no tuthiathiete oguo ri no nyende kuria mwiroreri ucio oria kiuria kiu kana mwena wa Murang'a kana mwena wa Nyeri kana mwena wa Kiambu tondu barabara ya mau yambiriria kuma mwena wa Kiambu haria kuma mai mahiu thie turikiirie rari uguo egeria Gatundu North ithie hutie nginya Murang'a irathie nginya mwena wa kuria Nyeri na koguo ni gukuringana na haria ri tondu wathi mwena wa Kiambu ni hambiriirie wathi mwena wa Nyeri ni hambiriirie Murang'a kumwe ni hambiriirie uraria wathi wigarito reku ni Kamau ugakomorio ongorwe wakite na guku Naroko ugathi ukahamithio tuko no gatamuro na andu aku makahoro na njira njuru muno na kuria Rift Valley andu makiuragwo na kuria kungi ndoiga atiriri Muyahudi Jeremani ni Muyahudi Ethiopia ni Muyahudi Israeli ni Muyahudi na othe mundu ni akoragwo akimenya haria imite na haria arorete gutire hindi orone emwe thura yaku kana thakame yaku ikagaruruka na ti ati ni uyu ti ukabira ni gukorwo kimenya ona katiba itu ni yugite umenyerere heritage yaku na mitugo yaku iria waciarirwo na kuria umite na kuria ukureire na koguo tutikae kurehe hika undu karona ni ati mwera andu anyu munyitane ati mukomu kiari undu umwe mugacokanirira kayo tonaga ona gukigia hinda andu ari gukagena ni kwagena na national day thini wa bururi wothe na kuigwa kinya mundu urari kuna ni arathire thabari aracoka kinya kwa undu wa muthenya ucio haya kuringana na marwa maria marandikirwo ni abunge 41 oduma maranegana niguo ni uhoro wigi biashara biashara rifarori biashara Nyamakima biashara Gikomba na indo cia andu ciacinirwo ati ni counterfeit hindi ya Kibaki twari mbeca Uhuru akire mihuko ekiaga mbia acoka atuninira biashara maundu mamwe mari uraigwa ngiuga ati andu magirire gukorwo mathi maikare the macokanirie ri ni maundu tamacio tondu ndungiuga ati muhuri wa biashara tha ici ati ni mukenu muhuri wa biashara na mathina maingi muno thini wa bururi wa Kenya na muhuri wa biashara muno makiria ni Mugikuyu especially tu biashara tutu tunini ona gutuka tukire nange marahura biashara nene na hediria ni gucia ndoigire guku gwaku no nyende gucokera ro ringi cokera ugikorwo ona Uhuru taru ikarite kule State House kwe andu ekiraga guku thini guku ite-ini cia thi akuvanga maundu ona ngi mataramwendera wega kana matangiendera Mugikuyu wega tondu kuringana na komena ukure uiguaga twamenirwo ti hinde turendirwo kana turiende ona tha ici koguo mundu ona handu ari hinyiriria andu ona kewe mwenyewe no athia toragirwo riboti itari ciama tota hindi yo ya guthi kuhura andu gucina indo gwika atia ni kuri njira njegega gukira cia kuhuthira njira ya huthirwo ta hindi yo tondu wathi kwira andu ati karamu gaka ni counterfeit ati koguo gatu aguka ati uge ni counterfeit ugacina na nigakwa ndirenda ni ndirathondekera guku ndirenda gwika ati ndirenda kwendia kana ndeka kuma kundu na koguo mĩario ĩno nĩ yagĩrĩire nĩ kwario no twarie tuikarĩte thĩ twĩ hamwe twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha kũrĩa gũthũku tũthondeke tũkirĩte nĩgetha andũ magĩcoka kũmenya ũrĩa tweka nĩ tũthondekete maũndũ marĩa meho no njĩre andũ aitũ Kamau na ndĩmũiguithie tafadhali mũngĩenda kũigua gũcinũra kũruma gũcambia Uhuru kũmwanĩka gũtingĩ solve problems itu iyo tiyo njira ya kurehe suluhisho gwitu tondu ndigikwire Kamau tugitigana ngithi ona we wi guku studio Uhuru acamba ona ngikoima kire gite aikarire mwaka wa 2022 na thoni arikia guthie iyo niyo bishona ire ona we agakuwa tondu nyuma muthurire na mukimurehe na ataragwo ni wanyu ona igwa thaici akirwe ekite eragwo no wanyu koguo njiraga andu kava kumuvacirira thaici kava kumuhingurira njira reke rute wira wake miaka yake rathira 2022 athira 2022 ri twacokana haha kana ona hinde turigana mweke wa kumuria ri aricokaga tukamuria tukamwira haha handu haha ri hahia no na handu haha hatirathi wega handu haha thondeka tukirite naguo twi nyumba agikoima haria bica ira wonaga yatigirwo ni Kibaki tha ici itumaga Mugikuyu ona tha ici akorwo hetwo gitio tondu gutuikaga andu aya manengera giti gia kumanage bururi uyu ni mamanage na njira njega nikio uiguaga Mubaruya nikio uiguaga Mumera nikio uiguaga Mugikamba akiuga ati wakati wa Kibaki alifanya wakati iyo ni bica njega kuri we Kamau ni bica njega kuri mundu ria wajiro we Murang'a tondu irerwa andu aya ni andu moe kumanage maundu ki na mabururi ona ke muthuri turathurire haha Uhuru ri one na maundu
mamwe hihi mundu angiuga ni kwenda aharirio kana hihi ni kwenda thondeke kana ona hakorwo he nondu hingicanite tondu nake no mundu ni binadamu akivanga maundu make ona hakorwo he mundu ahete wira urathukia maundu kuria kienda tiga guthie ati hindi ria eharia mumwikire mutharabaini mumwambe mucoke mwanjie kumuhura na migwe haria na gwika ati ninyu mugucamba ne twaigua kwanja no wachira na ndirero haha urachira wega muno andu ngine marakena niwe wa matangi he mundu ajira kama ufarafara yajirie komotha nginya githioro iko chonjo sana hata nirami wanaweka akauga congratulations ni akenu ne farafara ya mau road guragia kana ni ajitie kana ni atia mundu gwitwo maina wafamu uri mareira kuria Muranga urajira njira wa matangi ne vio shiro waciana we kuria Kirinyaga arajira ni tuthome maundu maingi kuma kuri senator wa matangi arauga we muthuri mutirereri bururi kuringana na uria uraria ndurahura ni urauga andu macokanirire ndurahura githuri na kuga tanga ndiguka sagana urauga onao kono akiria Gikuyu ugithiurie mundu atanga kareo akiria Kimani na Gachagua na andu aria angi Gikuyu mundu gweto Mr Jagon thegio muno Mr Jagon ne ndakuona kundu guko kwa SMS urauga BBI ni Mount Kenya korowe advisor wa thirikari ugitigirira ni ahituka andu mendeka na matiende Mr Jagon thank you maoni maku irogo wako gere Kosovo mheshimiwa kwa maoni maku ni kuna ta president Uhuru ataithetie gicigo kia Mount Kenya he udu umwe Uhuru agiroga managu uge ekeire Gikuyu president nituge ndikwenda kumwarereria tondu ni wekweyarereria na githie Mount Kenya na thicagana ni akayarereria nige maundu maria kugae no maita maingi ni kwiragwo atiriri na ni Gikuyu waigire tindroi ni gweta uraria iragwo atiriri iragwo yariria yaku ni manegu andu moigaga na taru nini ndirikanaga no nguhe history njega muno ya mwaka wa 2016 no wa mwaka 2012 na 2011 ni hindi ndari chairman wa PNU thini wa Gikuyu constituency na hindi Kibaki agiuka kurikiria maundu make kadiguri hatiri mundu wari unpopular kana mundu utendetwo utakivaki hindi iyo tondu umenye niguo ona akirio miaki mingi ni Raila akiragwo maundu maingi na andu matiamuonaga uririkane Kibaki twana mweta general Kiguoya ni kuririkana uguo ma etagwo ni andu no riu arikia kuma ari na arikia guthiire nikio Kibaki ne jamba Thika highway gutire barabara ingiteo thini wa Africa yothe newe wahingurire bururi wekire atia kwa hokota gukorwo ati ni kuri maundu maingi andu itu mangieterera kana metereire Uhuru amekire na onake Uhuru nego nukorwo akimenya atiri president ati andu agwake onao mamuthurire mena matanya mehokete ati onao kwi maundu maingi onao mangenda kuhingurirwo na mekirwo koguo onake nego nukorwo akimenya na agika ithabu akamenya ati akiuga ni kuma haria 2022 tondu ndari kundu kungi agathie ndigikwire ona kuhiana ati kana kuhiana ati thigira wake wi Kiambu na kuoguo ona araturia turikoragwo hamwe na ingi anduria turikoragwo hamwe tutindanagia hamwe na kuoguo ri ona agika ati kuno kwa gacoka na enda guthie kugeithia thurire agakiraga agathie Nyeri agathie haya Muranga agathie acio ni wathurire agaceraga no akurakura akorwo akimenya ati onake history ire kuigari ni agacoka geciuria ire niguo ciuria icio no tungitwa kurani ati ni hari maundu ekite tugiwa ati hatiro ndwekite ri tutingiko tukiaria horo wama tugikorwo tu unfair totaru ngithiore ogoni mabarabara marakwo ri barabara no irakukuma hakeno guthie marwa guthiruka oguo ri iyo ni barabara eguteithia andu othe gicigo kia Mount Kenya ungirora ngikono to horo wa thitima na maundu maria mangiri ni ngithi gwitu kia korwo ndari president maundu matingiakwo kai Moi atari president Moi we ndari president ndona ke ndari president na ngikorwo hindi o policy yake yalega gutuhinyiriria nikio ngiuga atiri rĩu barabara ĩno ũraigua mũthikĩrĩria ũcio na mwĩroreire agĩtũria hora barabara ĩno ya maumau-rĩ nĩ barabara ya kũhingũra kaunti icio ciothe cirĩ ithatũ ũngĩrora mũthini wa area cia Nyandarua-rĩ tũbarabara nĩ akĩndũ tũingĩ na nĩ njũĩ program yake hihi no abange program nene na ndiroiga atĩ Uhuru ndakai gũkorwo agĩthikĩrĩria ũrĩa kĩũrio tondũ no akorwo hihi onake nĩ arerorera kana agĩthikĩrĩria akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ akĩandĩka legacy yake ũguo atĩ nĩ legacy aratiga-rĩ legacy kũrĩa kambia gũthomerwo
na kurega korwo igitaurwo na njira ndikiru ni kuri imite haya thegi wa matagi maundu maria gwika ni hakishe ekurikia na thondekete maundu ma Kenya tareke tuke kuri riri tuthiete ugo tureketie tuke kuri Jubilee promises maundu maria thirikari ya Jubilee yatwireire na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni akoretwo akimuririkania ni mwereire ciana laptop riu ni irorete kurikia iti cikaru itari ciona laptop ni mweranire iharo ni mugwaka na maundu maingi muno no Raila agacoka kauga kana konania tari ruto no tweheranie Jubilee failures tweherie president na deputy tumaige kando kana me hamwere hare ha fail na hare ha faru me hamwere tu hau atia kwanza wa mbere reke njuge ati mundu gwetwo Raila tiga hihi akorirwo akiaria ta mukenya wothe ri uria kwiragwo as a citizen ndari na rothara gukorwo akira Jubilee ati mogone gwika ukamwika tondu na kiama giake na ndari avunja na kiama kiu ti party ya Jubilee ena kiama giake kia ODM na koguo ndangioka kwira andu a Jubilee ati no korwo araria ta mukenya kiuge haha na haha no athikiririo wakeri ni horo wigie athuria yeri Uhuru na Ruto andu acio nio marugamire kuria gathara-ini Kasarani mwaka wa 2013 na oro mwe akio ibuku itune twari na rĩo rĩtagwo manifesto agikaga ũguo agitaraga na makĩgĩa na ihinda rĩrĩa inene mũno kũrĩa makĩonia andũ kũrĩa na kwari na station andũ mathiaga kuonia ati ũũ nĩguo gũkahiana na niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ ona mangĩthiĩ merane atana kũrĩa marerana ona angĩkorwo areka atĩa kana areka atĩa na mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ Kamau tũngĩthiĩ gĩthurano mũke mũrĩ inyuerĩ mwena Njoroge mutwira tu niguo tukumwikira niguo tukumwikira mucoke mwaki twakinya haria gatagati-ini mutwiriire mucoke utwike ati we urenda guka na story ciaku na rugano rwaku ati no amenya mundu tuyaga guthia kandaga nigio nake he mundu amenya ni arajirie kunduma neka ciiraniro ni ciiraniro na gutire gitumi ona kimwe niguo ndirerira andu angi hindi hatukiaria tutige utinda tukigwatia Raila ati Raila ni Raila areka ati na Raila gutire handu asainaga mbeca cia thirikari nero ni ruri gutohete Raila tugatuika ati kana tukahitukia watho wa gutuika ati Raila ni aragiria turute wira gutire umwe wa acio eri Uhuru na Ruto wagire ni gukorwa akihendwa bururi wa Kenya gitumi orona kimwe gya kwaga kuhingia maundu maria twerire thirikari twerire muingi wa Kenya ati maundu mo ni mekuhingio koguo ingenda kwira Uhuru hari ari na Ruto mundu amurike wira wake hari ori na hakikisha ati maundu maria areka ni makuhingia ciiraniro icio nigetha ukiuma haria gutire mundu karirikana ngano icingi ati mweranire ati wagithia akirugama haria agikuruma wagithia agika ati andu makaririkanaga mugitwira na mutiekire mugitwira na mutiekire aya no ndungimeherania kogo max cia ko kate project na imwe mariere cia kwaga kuhingia na imwe mariere atiriri nyamura tuthuraga riu wetagwo presidency ti presidency ni eri na nikio wonaga ungithie kuria county-ini mundu eragwo governor na deputy wake na mwaka-ini ukorio ngiatigwo niki gutigwo atia githurano gioka ri ona Ruto akiri guthia gathi gucaria kura ndagatigwo ona kene akainuka agathi gucaria kura rita rĩa kerĩ athurwo kana arega guthurwo na arega guthurwo agathi mucio legi wa matangi wa muico tutirihe ndeona nigetha guthuka kuria Sagana Karanja wa Ndung'u ari kuria Gatanga ajira korwo ateti othe mahana tawe kirimano kiheo gitio irungu wako giaroria maoni maku iguru rigi uhoro wa ko impeach deputy president William Ruto na mucio ngene mundu urauga andu a Thika turi akenu ni undu wa barabara cia CBD gwitiria haitemi uranyitire na maratuika andu a guteithika ni chairman wa barabara Kamau ringi maita maingi tondu tutitindaga tugithi kuria gicagi-ini kunegena wira wakwa ni wa kuhakikisha ati mbeca ni ciathi kaunti-ini kabarabara wothe kegi mundu wa gicigo kia Mount Kenya ndi chairman kuria kangihitia goke uguo mekagishu ati nigekirwo kiara na ikahitukio mbeca nikio na tubarabara tugiaku ndagika igire ariria andu aya ukiugaga uhoro na undu wothe ukwenda oria kiuria gia ko impeach deputy president ni muhiroreri ukuragia na njuga icio cietagwo side shows riu ungenda mute mwelekeo rimwanjirie maundu ta mau focus maitho mago ni gukorwo marorete ciiraniro ire mwereire muingi tondu mutiathurirwo na maundu maya mangi mothe tuhakikishe ati wira uria turarutira muingi ni uria twamereire na ciiraniro cihingio
ni andu acio eri guthikuga ati twaje kunyita mbaru ati kuruta Ruto gwika ati ku ni gutema hinda ma muikari wa Kenya na mu Kenya ni ahenetio maita maingi muno na tutingituika ati ni ithu tugoka kuongerera maheni maria mahenanetio mbere-ini ni thirikari iri ingi ciothe cia nathuru ni tuhakikisha ati twahingiria muingi wa muthie ngenda kwira andu bururi wa Kenya na eroreria na maratwirorera rucino rwo muthi ni twimenyerere muno makiria tutigae gutuika ati andu makaririkanago na ciiko citari njega maundu maria twikite na gutuika ati twale amwe akunyita itemi ya guthi guitirira bururi mai-ini kana iria-ini twike ciiko na twarie miario na tunyitithanie andu na especially andu a Mount Kenya region tukorwo tukimenya ithu andu a Mount Kenya turi andu metite na tutiago ni undu wa gwitia tutigae gwika maundu maguthi magitucambithagia kwanje ati kuhurana kurumana kuika atia guthi kuyonanagia kuria njaga mukiuga maundu matari na kuria mari guthi mukirumaga munene wanyu guthi mukirumanaga inyu enyewe guthi kuyonania ta mutari andu matari kihariro na Mugikuyu atwire etigiritwo na hetwo gitio muno makiria Kamau thini wa bururi wothe wa Kenya nikio wanona kinya ndurire ikinyitana ikiuga andu anio turenda kuhura tondu marigagwo ni hamange mwambia mugiambirio ha no ri muroka andu makehinguro mukonania ringa haha ringa haha hale hangi karonda ke haha andikai maro muthi mumere guku niguo guthuku muno yo ti njira ya gutongoria bururi na ti njira ya kunyitirira ruriri thengio muno kama thengio asante sana Senator wa Matangi na wacira kwaje hau warigia naho nyona ni ndaigua ndahoteka thengio ni ndarikia kumenya kihumo kia maundu maya mothe kurigana na SMS uria cioka ndirega gukorwo na direct teno ni ndamenya kuria thina woimire kurigana na message iria ndathoma haha thina woimire Gikomba Nyamakima na Kariobangi ruo rwa Gikuyu rwaumire Gikomba Nyamakima na Kariobangi na River Road endelea biashara ciahurirwo hau niho ruo rwa Gikuyu rwaumire njitagwo Kamau wa Kang'ethe reke nginyie hau ndigatuhuke.